Ateti anana aria marenda giturwa kĩa president na ciama itiganĩte ona ta andũ kĩũmbe nĩ makang'ethanĩra ndereti-inĩ iria iharĩrĩirio nĩ nyũmba cia mohoro. No nĩguo ndereti ĩyo ĩthiĩ na mbere wega, atabania nĩ manĩrĩire mawatho marĩa makũhũthĩrwo ndereti-inĩ ĩyo ya aria marenda giturwa kĩa president na aruna ao. Ndereti ya mbere ĩrĩ mweri 10, ya kerĩ kiumia kĩmwe thutha ũcio mweri 17 na ya mũthia mweri 24 ciothe igĩtabanio na njĩra ya mwanya. No ti othe magakorwo ndereti-inĩ ĩyo hamwe tondũ ĩgayanĩtio maita merĩ. Arĩa marenda iturwa icio no nginya makorwo mahĩtũkĩtio nĩ IEBC na makorwo na gĩcunjĩ kĩa 5% kura-inĩ cia mawoni cia kambuni igĩrĩ ciĩ gatũ bũrũri-inĩ. Arĩa matahingĩtie ikĩro icio magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ndereti yao mwanya o mĩthenya ĩyo. Atandatũ arĩa marenda giturwa kĩu moigĩte nĩ marenda mĩeke mĩigananu. They are discriminative if you had him, okay? So when you are saying that there is a group of candidates who will get a separate debate, that is the issue. Forget about pollsters. If today you go probably to my village, I'll probably get 100%, and if Wainana goes to his village, probably get 100% approval. We don't want to use that. We want to use the basis of the law. Ona kũrĩ oro ũguo atabania maroiga atĩ marũmĩrĩire mawatho ma ndereti marĩa mahũthĩkaga kĩmabũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mugo.